ni fafa wito netuge ni fafa ito di moe todo fafa ito akwira de na kedo hi miaka yirikaneta to hawu todo akwira 1972 February ore itagi hota kuridikana February igirikana niguo akwira kana niguo athikiru hau dingi hota kuridikana wega uo ngiambiria kuhura bisa dona fafa ito kweli ni akwire niguo gicokire kunjira fafa ito akwire ni kumania na bara ya wiyathi wagwitia wakurwira wiyathi wa Kenya tondu akwira na rithathi igire mugongo spinal cord ini ciatura kuona manama gukorwo fafa witu wa mau mau ne mururi wa wiyathi mena maitu na aciari aria marwaga wiyathi ciana cio itia thomira nikio twagire guthoma no njuge uguo ndina wira muiganu ithwi mathina ni tuonete mathina maingi tondu tutihotire wabere thina wabere ni kwa guthoma ona kone twahotete gukorwo ringi mundu ekite wega ni ungietirwo cukuru njega no wona gutiari mbia riu ona kona uria muciari aragiye ko kona riu ona kaba urite wa keri mathina maria mari kuo kana mathina maria twariire ni maithi muno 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 tondu ona gutiri handu ungiumagara gukorwo ugiteithika tondu kibesha nduri na mundu ona godfather kana mundu wina uhoti na haria mbere ngihota gutongoria tondu kihumo kia andu acio ni ta kunyararo manyararitu nyama cia we athiritu Kenya mari guthira matari maririkano we athiri twawonire thakame nyingi igĩkĩka mũbeberwo acoke kwao nyama nyingĩ ciatwĩrĩire ithamĩrio na mĩtitũ magĩe na we athiritu Kenya ihũte kĩoneki kĩa nyama cia we athi nĩ thaka na twĩ athĩ Mwerega eroreria Kate Infinity wadoa Mwangina Empire TV ni ngatho muno ni gukorwo mugitwirorera na ndimunyite ugeni muthenya wa umuthi tucerete kundu gwitagwo Kiserian na tukite gucerera Jaba ihaha na aratwira we ni shuja wa Mau Mau na kogwo ndikwenda gukorwo ngiaria muno tondu twinake haha akorwo agitwira marito make atuhe thabari yake ya gukorwo akiruirira andu a Mau Mau oroho uria akoretwo akiinira andu ta Moi na Saitoti. Karibu sana. Asante sana. Hamaretwa jitagwo Peter Njoroge Mungai kana Njoroge wa Mungai heritwa ringi maheire jitagwo majita wa Gatei. Witu niguku Kiserian na mbere gwamba kwaithia athikiriria na ndikimere magitege gutuma kiigue Jaba iri okuo makiigue mathina maria tugikoretwo tugitungana namo. Ke twambĩrĩria hau haritwa wagatei riokiriete na wagatei no wagatei baba witu etagwo Mungai wa Gatu no andu aria twakorwo tukiruta wĩra nao tondu twatukanĩte kabira nyingĩ Njaruo Mbaruhi Agĩthii Kamba na Gĩkũyũ Mĩrũ rĩu handu ha manjĩte mũrũ wa Gatu manjĩtire mũrũ wa Gatei rĩu rĩtwa rĩgĩkĩrũma wagatei rĩgĩtuĩka nĩ rĩo rĩaũ-inĩ rĩu andu majitaa wagatei ari nickname wagatei aumite wagatei aimite itura ria kagira kuria gaicanjiru Murang'a county na daumite kuu ogatene ndarikia cukuru ngigiuka Nairobi ngiuma Nairobi ngiuka na guku Kiserian ngiambiriria wira biashara gũtirĩ wĩra itarutĩte tondũ nĩ nĩmĩte cianda ngathiĩ na bodaboda ngenja na kĩnyũthi na ngaina na ngeka maũndũ mangĩ maingĩ na thabarĩ ĩyo nĩ ĩgĩkoretwo ĩkĩrĩ ndaihu nĩ handũ wa tũgũthũkia no atwĩra kwanyu nĩ kũrĩa Mũrang'a ũgũĩkora atĩa gũkũ gĩthĩiria ndokire o ndĩrĩa imathainĩ tu he my brother wakoretwo ka gũkũ na rĩrĩa okire na gũkũ nĩ tuonire gũkũ nĩ tũkũrakũra kĩbiacara na
mawira ni marone kaga uguwe liwa na kodhira wena ya wako rodo kwa bakuwa na wira ni ukohota kuruta wira kwa kusije faru wa siya mitheba kwa limi uhoroa mea kireno ya majuba mama higa uhoroa ni kudu kwa rali ya ke biashara ni kio doki na guku okay. Na utakini yete uhoroa mimadhira ini donato hega dhafari gaku kaa gidhomo gidhomo todo nona nyandikitu hasuja wa mau mau ndito tihotira guthoma tondu baba witu ari murweri wa bara mena maitu na maitu emoyo thaisi na ni daciarirwo thutha wa yathi na athuri acio na aciari tumari na mathina maingi muno riu ithwe ciana cia mau mutu tihotira guthoma na twathomire na mathina maingi muno tondu ona koro twakirio gicukuru matingihotira gututwara secondary ugo tuti hotire guthie na mbere na mathomo twakorirwo tuikarite ugo tuwabiriria kwimathira riu tutiagethomire ugo in short kuligana nawe ritwari riri haha shujaa wa mau mau nirio yatumire tukahota guthoma igiuga oguo na manama gukorwo baba witu wa mau mau ne mururi wa wi yathime na maitu na aciari aria marwaga wi yathi ciana cio itiathomira nikio twagire guthoma no njuge ugo ndino ndena wira muiganu haria wamenyire ati aciari aku mari a mau mau ndio muturire wahanaga atie na we ugukufua atie kana ugutwarana na wate muturire uria twaturite haria kiambiriria tondu no akiona ta riu muciari wa mutumia maitu ari murimi ari magabebe na mboco na gutiakire thoko icio nene kahua ni hindi gakoragwo ni hindi gakoragwo gakihandwo guo riu gatia koretwo oka wega guo muno na matio matiari bata wa githomo muno matio I tondu makoretwo me managitha kana maima njera to tafafo heirwo kuria gugwitwo manyani nio makire ke wajage ke andege ke ajomo kinyata hindi ogetagwo emba kasi na riu makiumire mena mathina maingi riu riria mokire migunda matiari migunda makura migunda na mburi na ndaigwa mburi imwe mundu ni amithuko mata mieri itandatu nigetha iganie mburi riu uguo twari na mathina maingi ona iratu ithu tutiekagira ciana cia mau mau ciari na thina ona umuthi umatura na thina na uguka kumenya ri baba anyu ari murwiriri wa mau mau ni baba witu ni tuge ni baba witu ndimuwi tondu baba witu akwire ndina kindu hi miaka iri kana itatu hau uguo tondu akwire 1972 February uria itangihota kuririkana February igiri kana niguo akwire kana niguo athikirwo hau ndingihota kuririkana wega no muthuri murata wake my neighbor ndamwitaga o baba tondu makiria rika na baba wetagwo gicana wa ngaruia ucio niwe ni ndambiriria kugimara ndamuragia baba witu athire ku na anjiraga we ambo kinyanirie ni ngakwira baba wanyu kuria athire na ario riu ne twagithiangire uguo agithia kiheruga no akinjira riu baba wanyu ni gukua kwire na tukimuthika na ndahura mbica ngona ni ndona akaburi tukikarugarugira riu no ndia kimenyaga ndakiri mwana na ngiona kwiri andu ni makuaga tondu 75 ndonete kipica kia JM ngathiti ni riu ngiona kwiri JM ni akwite uguo ngiambiria kuhura mbica ngona baba itu kwiri ni akwire niguo agicokire kunjira baba itu akwire ni kumania na bara ya wi yathi wagwitia wa kurwira wi yathi wa Kenya tondu akwire na rithathi igiri mugongo spinal cord ini cia turaci mugiaga icio nicio ciatumire akorwo agiku ngiigua tondu riu ukua gwake riu ndiakimenyaga no ngiigua ni akoragwo ena ruo ruingi muno kwanja kwagia matu na hindi iria agio ni thina wa mwiri ni arumukagwo no nicio ciatumire akue hindi iyo watutariria riria baba wanyu akihurukire hindi iyo thirikari ni yakioyetwo ni mundu ugwitwo mzee Jomo Kenyatta gutiari na andu mangiahotire gukorwo na mitaratara ati nginya thiarutu njirungi icio niä kå ringana na thuri acio tondå må thuri å cio arakwä ra å rä tuo baä gä cane na athuri angä magä korwo na baba no nä u nä marä kä tie gå gä kua aingä ao gå tirä må tigaruru tiga no maitå ona maitå nä arakä hea rågano hä ndä rarä na memory njega nä merä two nä founding father Kenyatta atä andå acio a mbara nä makarutirwo rithathi no gå tirä kinya makinyairwo na rä mwe nä marekereirio tondå nä tå kiuge katiba ä rä a Kenyatta athamakaga nayo neno moi arokire gå thamaka nayo section 913
ya bwa gamba umaus ara terrorist u matigiasa maniri handu matete na me, na mahote kuyaririria mathina maria menamo riu guo matiage teithikire na njireyo gana nawe wita mwana wa mushari wako akorirwa kirwirira wiya thigu kubururi witu wa Kenya ni mathina mariku mwakorirwo mukigerera ithwe mathina ni tuonete mathina maingi tondu tutihotire wa mbere ni kwa guthoma ona ko ni twahotete gukorwo ringi mundu ekite wega ni ungietirwo cukuru njega no wona gutiari mbia riu ona kona uria muciari aragiye ko kona riu ona kaba urite wa keri mathina maria mari kuo kana mathina maria twariire ni maingi muno tondu ona gutiri handu ungiumagara gukorwo ugiteithika tondu kibesha nduri na mundu ona godfather kana mundu wina uhoti na haria mbere ngihota gutongoria tondu kihumo kia andu acio ni ta kunyararwo manyararitwo na tondu makiuga ngima yuma mutuini kihoto kiria mau marwagirira we kuringana nawe tondu aciari akweri makiri arwiriria wiyathi ni magunikire na njira imwe kana ringi matiri maguneka tondu matiri matuika recognized gutire thirikari ire ya recognize thirikari ya mbere ya Kenyatta ndia recognize ire mau tondu ni waigua haria ni ndakwira section 9 13 ya gatiba iria mathamakaga nayo yagwaga mau are terrorist moyagi uka the same Kibaki niwe wokire akiuga I salute mashuja freedom fighters magithegia section 9 13 mau magituika agucemania na kumanagia na hau ni mahotire gucokanirira na magicokanirira na magicira kimwe magithita ngeretha na makipetition thirikari ya Kenya iririkane arwiriri awe yathi afururi uyu maririkano tondu marwagira maundu maya we yathi na ithaka na andu acio gutirira kama akorire ithaka na makorire ciothe ithiete ithua tutirira ithaka tondu tariu ona tagu itu mucimu gunda witu jigua wari munene mbere ya emergency na kuugo mbere gutane kuda vacation no riria aciari mahurunjirwo matwarwo icagi-inĩ na muthee ohwo magĩcoka matiakorire mĩgũnda na nĩyo makũraga na mbũri na mbũri ĩyo ndũkĩrĩ na mbũri rĩu nĩ ũthũkũme ũgethe kambũri nĩ getha ũgakĩnengera mũndũ wa gũkũrĩra ũkĩone handũ ha gũikara kũringana na ũrĩa maitũ anjĩraga na ĩmwe ĩyo thaa ici ndaigua auga mau metagwo terrorist metagwo ũguo nĩkĩ metagwo terrorist tondu no amenya nio mundu wa metire uguo ni muthungu tondu muthungu nio wahurire mau nio wahurire muthungu akiura uguo hanaga terrorist tondu ni amehithagira kamahura riu Kenyatta kana thirikari yake igikirirwo thini wagatima kirwa ndu acio matikana cokanire tondu ndu acio ni oru they are terrorist riu matwirwo ta imaramari o uguo nigetha hihi indo iria kana utongo uria wothe magethire kuma kwi muthungu na ucokanirio utonga wothe wa bururi wa Kenya nigetha wigairwo ni angi tondu o matia kigaire ndu kaba kwaragia ma gutire kindu matunganire na kiona mawira mationire ona matie kire ate ona migunda matia sokire kuona nikio metago terrorist no kibaki athengia riu athuri acio ni mahotire gwicokanirĩria makihota competition thirikari ya Kenya through national assembly magitia migunda tondu marwagira wiyathi na ithaka wiyathi ni twakionire no ithaka itikiri ciakionekana na niho mukuigua njamba ino ya wiyathi deputy president akiuga inyui mwoire migunda ya mau coki inari nuthu nari makione nari kaburi niguo riu uguo ri riu ni turona hihi tuhota gutuika considered tutuike recognized athuri acio na aciari acio aitu acio marwire wiyathi maririkanwo na ciana ciao tondu itikiri kanyamu ni wathinia wona ukumakirura nio macukura makiona kanyamu angara wona kona ukamugunda makiona handu wa gwithikwo tuota mau he kiugo gitatigagwo na thutha na kiugo giki gituikaga Royal Guards tofauti ya mau na aya magitagwo Royal Guards na gikui makiuga ni gati ta tutaririe andu acio nini handu haha andu ni eri hena gati ni iria yokire guikarira gitikia mau agikura migunda ira yetwo ni athungu kana akihura muthungu agicoka kwao nayo gati niyo yari loyo kwi muthungu niwe wateithagiriria muthungu kuhura mau agiuka agikarira kana akia indo icio iria ciathirwo ni mauma ni mau uguo riu gati ri gati ni kindu kiuru kiari kindu kiuru tondu nikio kiendagia
niwe wari musaliti kana muthigani wa mau mau na mau mau ethaga wiyathi wakuma kuria gugwitwo bodene ana manga guthie ginya ngare batura kuma mobatha ginya githumo busia ucio nigu bururi witu wa Kenya nigu arwagira wiyathi ugwa arwagira bururi wi wothe no gati ni kwiyendeedire ni mundu mukoroku eh na mau mau nige kuyugitheri kana kina kafira ingi mau mau tige kuyugitheri kai twaragie ma tondu bururi uyu gutiri mundu ungihota ona we ndungihota no nginya nyitane na andu aria angi nitukiuge one yo monekaga mbicaini muno no tungicoka thini wa history tucoke na thutha nitukuona mekatiriri wa menza ali ale resistire muthungu kuria 1914 kwina mundu ugwitwo kuitalelo uria woragirwo 1905 onake ni ale resistire muthungu riu ni kuga wiyathi ndwarwirwo ni mugikuyu peke yake warwirirwo ni kabira ciothe cia Kenya tondu kuria ungi nake wahoire aria mari githaka na aria marwaga atorie bare yo ya muthungu na tone wiyathi ona ucio is a very good sympathizer uguo no cio nake ni arwire wiyathi tungicoka ningi turore mundu ta ithe wa Raila Oginga Odinga makenda kuneyo thamaki ni thirikari ya Ngeretha mena Ronald Gara ni mekire kiundu kiari kiega muno na makionania acio ni njamba cia wiyathi tondu marriage ko mathire yo jama githi magitaruraga nguo magitarura mifuto magitarura shati magitarura tai rira macokire muthungu ria wari kuria kimoria you people kamuraguruka kimera ti kuguruka mwa tunengero thamaki uhana uguo uguo urekererie kinyata na ndura memiti twothe moke tuheo wiyathi acio nio maruire wiyathi uguo icio ni njamba cia wiyathi ni tumatamburaga uguo tukagenda kuga Kenya ruirirwo ni makabira mothe ma Kenya nio maruire wiyathi eh weta umwe wa ciana cia mau mau niki ureka niguo kihoto kiu maimirwo kana kiu matari mona makinyirwo niki ithuwe kira tungika to tutiri no hoti tungihota gwika tutingihota gucoka githaka ringi tukihure thirikari ira twagethirwo ni aciari itu no kuria tungiuria thirikari iyo iria ikuo itongoretio ni muheshimiwa William Ruto na Gachagua thirikari iria ikuo iririkane athuri acio na atumia acio na ciana ciao kihinda-ini giki tondu hati nda ihinda ringi tondu aria matigarite ni anini matigari ni manini muno na mangikua gutuike ni mathira othe ndigwe siria kigongo na kigwe tingirutike ka wega uguo no tumahoire ukahinda ni ruo rogaka agitwa kahengeri na thuri ara matigarite me muoyo meke wedi wao nigetha undu ucio ukinyanire ona nigetha Kenya irathimike ni wakorwo gituira wina gaturwa uheto ga kurwirira andu aya a mau mau no ukorwo ugitutaririria uria wakorirwo ugicaguru kana ukiheo itikiu ee no ndimutaririe tondu oharia kiambiria ni ngumwirite muthuri uria ugwitwo uria wari ni imba ya papa uria ndomuragia papa witu athire kuturia kimenya kuria papa witu athire anjiraga wona wakinyanira kahinda gakinya wa gimara ni ngakwira papa wanyu no na kuria athire no riu ni agicokire kinja papa ni gukua kwire na akinjira he muthuri mohetwo nake wetagwo John Gachui ari ciamani wa Nyandarwa chairman wa Kanu Nyandarwa na riria ndathire akinjira riu nguo ndawethe na muthuri ucio gwitwo John Gachui umbure ni ndagutuma umwire watumwo ni gicanda wa Ngaruiya na wona wamwira uguo ni kundirikana na ni gugutikiriria na ni mane mari na musemanio haria Dubo ine haria Kagemi na kidu 1996 niguo ndathire musemanio ucio wa John Gachui na rira ndathire magikinjuria mwanake niki urenda ngimera ni ni gutu mundu mituku muthuri gutu John Gachui ndio John Gachui no tondu na hedo titari wa tithi ko ici atini rakiona nirona TV ni atongoria ni rakimona hedo gutiari ma TV maingi ndathi tondu no waragia na ndiakimenyaga kana ni weri ngiona hu kathutha na haha hari agitwa kahengeri na kasamu njogu mari ingi muno kimera ati atometwa ni gicana wa Ngaruiya makiuria niguo ii ngirwo ikarathe ni ndaikarirwo hau rungu wa metheo maragiria kimametha maya manene na kumanagia na hau ri marikia musemanio twathii gwake mucii na hau Kagemi riu thiku ici nyonaga yandikitwo mau mau rundi na hau Kagemi twathii gwake ni gwathinjitwo na gikimahe uhoro kimera ndumitwo ni Ngaruiya wa gicane ni gicane wa Ngaruiya na baba witu etagwo Gatwa wa Mungai
John ni gashui mohetwo kiugo kimwe na baba uguo ni moya ile na mari ndugu muno hinde ya bara na ni mohetwo kuria gwitagwo Makinoni Road akwi na manyani na nio ma makoragwo ma kienja kiwanja giki ya Embakasi na kiori Jomo Kenyatta nio ru ma makuwa atiri magithi magitaga uguo ni moya ile ni makenire muno makiuga uyu ni mwana omwe witu riu nie kumanagia na hau ri ni ndaiguire rugano rwa baba witu na ngiona yari njamba ya wiyathi ya kurega wiyathi na tondu ni akwire ri haki yake na ndionekire ri kaidita ukimietha kumietha riu nikio nikio ndarumireire ngicoka ngitumwo makije makihetu marwa makijira makijuria wikaragira kugimera jikaragira githiria ngongu makijuria niwe muthuri wetagwo macurie na muthuri wetagwo Kariuki wa Waweru na Jeri wa kanini gimera ciothe ni ndimoi tondu Jeri wa kanini mari ndugu muno na saito ti ya national holidays ni mutumi ucio ni okaga riu na ithu tondu turi wa Zarendo ciana cia maubau ni tuendete national holidays ni ndaki moi na ngitumwo kwi macurie na kumanagia na hau nake macurie make nana na agitwa kahengeri na athuri acio riu na acio riu wake amakiu kinene kia maumau makijira riu we tondu we mwana witu tugirire nyukwa nigetha tuhakikishi uhoro ucio kaniguo na ria ndagirire maitwa monaga tuoka ri akimaheruga no ri akirirwo we maitwe ni uguo we thie tutigire mwanake mwanake ni witu tuibwa ni wajamba ya wea riu ni ndakorire riu ku kwa maumau na nginyanagio no muthi uyu ni ndimarwagira na nitwaragio uhoro ucio na ndirakinire rwimbo ruu rwa maumau tukiuria turageria okuria thirikari na wahusika waku uria mangiteithiriria uhoro uyu wa jaba isia weyathi ituike recognize tondu andu acio nio makuwete kirathimo kia bururi uyu na maku amena marakara bururi uyu naguo no nginyo naguo ukanyitwo ni kirumi na ni tungiuria ni maririkano ri me moyo nigetha ona bururi uyu uhote gwitoria maundu maria wina gwitwo bururi uyu witu ni bururi mwega na ni bururi wa thayo no ni utigetie itigia ni tuge itigia riu ya kuririkana andu acio maigatire muthungu mena ucamba munene na ni thakame maitire makiuragirwo githaka angi makiuragirwo detention aria angi magikua na mathina maingi muno manyitite tiri ni tungiuria thirikari na muno makiria riu ino ikuona mahinda-ini maya imaririkane na ingiritia kumaririkana bururi witu ni guikara wega na wage ukavira na wage gocogoco iria ciragwo gocogoco cia kibururi urugame wega wĩna gaturwa kwa maumau no nginya ũkorwo ũkĩmenya mathĩna kana progress ya weria maragĩthiĩ na mbere he amwe nginya thaa ici matarĩ marutwo njirũngi icio nĩ tuge mekuo tondu ti othe mahotire hĩndĩ ĩrĩa Kibaki arĩ kuo Kibaki nĩ ageririe kũmateithia mũno nĩ ageririe gũteithia arĩa mahotire kwĩyumĩria kũrĩa angĩ matahotire kwĩyumĩria kũrĩ mataiguire nĩ tondũ gũkĩrĩ andũ acio nĩ athĩni mũno ndugu zanguni ni watu maskini sana tondu ona angi ona radio na matire na ni andu mena thina ni to ni jerete muno ni jerete matura maingi muno nginya nyiri nginya muranga nginya nyandarwa nginya ona na guku ikamba ini nginya na guku gwituka jo nituceragira andu acio akuru acio bara ame baitu mena thina muingi muno makiria uguo kuri o mena cio nyamu icio jirungi icio kwe o mekuo ona gutuika aingi ona makuite na makuite mena cio makuite cie mwire tondu matikiri mundu uri wa marumbuya na ni wakorwo ugituira kwina maundu muraruirira andu a maumau makorwo makigia ni maundu ta mariku mau through mwaria witu kana mwandiki witu munene wa maumau wa Veteran Association ni wegito wa kahengeri muthuri ucio na kamati yake ya maumau ni ma petitionire thirikari ya Kenya through National Assembly na ni magitetie indo iria magitetie makiuga maheo migunda maririkanwo either ni kugurirwo kana ni kuheo mekuheo kana ni gukompensitwo ni mastationite na makauga maririkanwo na njira nyingi na njira nyingi ni kuga ona thini wa county government rigi no kugie na ituru wa cia MCA uga nominate umwe wa maumau ni getha kahota gutetera andu a maumau akon national assembly the same ndu maundu macio no matihingite no ni already ni ma petitionate na magatwarwo na kuu bunge wita mutongoria tondu no nginya ukoke onaga fere
heno veri ohoro ini wewe todo gina recently nitroni gina king de asherete guku na kiranira na kihutia about mau mau kwino theri deto ini nawe tuga kwino theri todo wariri riri kuigwa deputy president wa Kenya no ni mundu munene muno deputy president of Kenya ni rigathe wagacagwa na rigathe wagacagwa ni augire na kiaria na kanwa kanene view na ithuothe ni tuwi akiuga we ni mwana wa mau mau na riri mwana wa mau mau ne hau narauga mau mau no nginya matuike recognized uguo twi no theri mau mau ni meguteithika through this government of Kenya Kwanza todruga jaba ya mau mau moro wa mau mau mwana wa mau mau handu hariku e hau na niyo maundu macio mothe uguo ni uguo ni njoi he no theri no muthenya utakinyite na turamuria agerie kuharakisha ahika hike andu aya matanathira eh riu ni rihoya rirene na mono Na kuringana nawe he tu maundu urona thirikari ni igeretie gukorwe gika niguo recognize yes mashujaa itu eh hau ha thirikari ni igeretie ni undu wa kuga ati ni totari ugigithia haria kimathi street ri thikibaki ndagithorekire muhiana wa kimathi niguo ni thikinya rimwe ugigithia haria round ngariru kona ngara hau muhiana wake hau that is another thing ugigithia haria nyiri ni ukora ningi kimathi haria nyiteiru haria gatuikire captured he muhiana wake wi hau na still tungicoka riu tuke haha Uhuru Garden ni turakeirwo museum uyo nene muno na maundu maria maingiraria muno ni mohoro wa wiyathi wa Kenya na mohoro wa heroes and heroines of Kenya ale maroire wiyathi uguo thirikari no ithiete kinya kinyite makinya na megega uguo no ithiete o ikirikogonaithaga yes wita mutongoria thini wa mau mau muhotaga atia kumenya uyo ari mau mau na uyo ari Garden ithuĩ twĩ ta ciana cia mau mau rĩ ithuĩ tũtingĩhota kũmenya tondũ gũtirĩ mũndũ wĩna ruoro no tondũ twĩna athuri na atumia arĩa marĩ a mbara rĩ woria ũkĩũria kĩmwe tu ũngĩũria ũkĩũria kĩmwe tu nĩ mũthuri ũcio kana mũtumia ũcio nĩ ekũmenya we warĩ Garden kana warĩ mau mau ta rĩu ũngĩgĩthiĩ kwa mbũri cia athuri rĩ for example tuge ũngĩthiĩ kwa mbũri cia athuri ũngĩũria ũkĩũria kĩmwe wahĩngĩcithania nĩ ũkũmenya kana we andũ ũitĩte mbũri cia athuri ũguo rĩu no nginya mangĩmenya acio tondũ nĩ moĩ rĩu ithuĩ rĩu twĩ ciana ciao nĩ tũmenyaga twĩ na acio gũtirĩ handũ tũngĩũrĩra na ningĩ tondũ ithuĩ twĩ maitho mao matwĩra ũũ nĩ witũ basi ithuĩ twakĩmenya nĩ ũguo koguo nĩ gũkoragwo na kamũtaratara ga kwenda kũmenya tofauti ya Garden na mau mau obvious ona gũtuĩka rĩu ti Garden ciothe ciarĩ njũru no gati nyingi iria ciari kuo ni iria ciari against mau mau no ni kuri ingi ciari komera ciari njega ciathia nigetha igakiyira mau mau misinga na igakihota gwichunguza kuria me umuthi me kana rucio makahura ku maki mera mwe hari mwe hithe itone mukorwo ugo kwari gati ciari njega na kwi gati ciaki njuru no majority iria ciaki njuru tutigiwa igia nigicunje kinini muno aria o maciraga na aria makirwo we thi utonye ku we witwe gati nigetha utuyire thiri he mundu ungiuria kiuria giki uramatongoria atia na we miaka yaku ni ironeka na hata ukorwo na athuri angi mekiri na makimenya maundu kiuria kiu kiana urio muno ona ta muheshimu wa Paulo Muiteri he hindi twatunganite nake gikwi twina athuri acio na atumia tuthiite mucemanio kuu ni anjuririe atiriri iwe ura muracira uhoro wa mau mau ugiheaga andu aya uhoro kimathomagira kai we wi wa una ndwari wa mau mau ngimuna ni ndari wa mithirimo riu ni ngire mwana wa mau mau na ni ndari muthirimo ina wa baba kirwa we yathi uguo ni ndi wa mau mau uguo ni ndi wa mithirimo ina ya baba kiuria kiu kia no rio no ri wathuri ari twi na uri ni akuru acio mari abara ona matingihota kuona ona matingihota kuigwa ona matingihota kuandika ona guthi matingihota guthi riu thwi twi maitho mao twi moko mao na twi maguru mao ni thwi matumaga tugathi tukamathikiriria kuria kwi misemanio tukaiguura musemanio urathi tukamandikira point icio theire maiko makienda toka tukamerethera kurathi riu nikio tukorotwo twi hau tutingihota kumatunya rwarwa ngarithi tunyagwo mara maya tutingihota kumatunya no gitumi ni makurire na no marageria gu struggle riu thwi no nginya tumanyitirire ningirwo ruru tari njauri kwaria mari no ithu tukuga ruke huka riu tugukiaga honiki na ithu ni ithu njau cia ciaria cio eni kuringana nawe he handu ndirathite kuigwa mundu akiuga ati tiri wa Kenya ni murume na nikio turagerera maundu maya twinamo no one tari maundu mau thakamere yaitirwo hindi ya mau niyo ira
Leo ogwo agweta ogwo niguo kuri. Tiri yo ni murume. Tondu aria mauruireire matire matweka considered. Taru South Africa ori Mandela he marahirwo wiathi hindi ya Mandela ri. Mandela augire kindu kia mbere. Tukiona wi tukineyo wiathi andu aitu moke ha mawe matweka recognized. Na makineyo indo iria mafataritio nicio. Na bururi ucio riu ni murathi metha icio ungivana South Africa. Athungu acio maikaraga nao na andu acio maikarite me kindu kiega na utonga wiganaine. Riu gutire kuhinyiriria mwe. No riu guku gwitu guku ithu turi ahinyiriria andu amau mau na nikio tiri yo ni murume. Na nikiona mundu uri urage urite kiagararu ungivara no muonete mwega muno no ungivara background no ukore ni thina mutheri tondu riu no ukore maundu make na kuria thutha ni muru muno no akione ku murona tari kiria riu tiri yo ni murume no riria mekuririkana andu acio tiri yo ni uguthahurwo no thahuke na wagire ona mbura ciurage ura ciagirire ini Murareria to murakiona to gicenji hari tukiuma mandariria tukiuma ne mbura gukuria igitutwarie no tukiendelea ndina kiuri haha 80% ya generation iria ikwitigitwo tha ici ri marathoma uhoro wa mau mau kumana na kiria kiandikitwo history iria yandikitwo hindi yo ya mau mau ri uguo niguo yari kana uguo niguo mau mau mekaga kuringana na athuri aria twinaona mari okuo ri na mena uge wa kuigana ri history ugu tiguo yandikitwo uria yagirire no riu ni kwandikwo wega na ni mara demand yandikwo wega kuringana na uria maundu mahanaga tondu kwaria ma hindi iyo ni mbara yari andu othe no yo yonanagia mbere yo ta yari andu atare na ni tugire tuga mbara ino ya wiyathi yarwirwo ni bururi mugima na nduriri ciothe cia bururi wa Kenya na Secretary General wa Mau Mau of Wetlands mheshimiwa Gitwa Kahengeri ni arandikire ibuku ritagwo Mau Mau Betrayal ya kuonania uria Mau Mau matengirwo thutha wa gukura bururi kuma kwi mubeberu na riu history uguo niguo yagirwo ni kwandikwo na yuke heane uhoro na ni amaruire na ni atia mekire na ni atia gwathiete uhoro andu othe mamenye uria uhana riu ciaro riu turi na ruya ruguka na ruya ruoka Kuguo kuringana nawe no tukorwo twahumbire thumbi andu aria matabati gukorwo mahumbitwo thumbi nituge matire mahumbwo na ariku no utongoria woka aria moire tio magirwo ni gukorwo makira to tio marwirire acio mari acuthiriria no magituka nio meuka na makira keki na magitawara bururi uwito no aria maurwirire na aria mathakame yao yaitikire na makiohuo na magithamio na makiuragira andu ao makiuragirwo mititu na makiuragirwo njera ini na makiuragirwo kuria moragirwo ta kuria rari masaka acio tio moire thamaki woirwo ni aria mata kiria ati matataurwire aria mari eroreri Mweta mutongoria wa Shujaa Mau Mau uraigua atia thini wa ngoro yaku riria wakorwo ukiona ni marambia gukorwo me recognize ingiigua ngenete muno tondu kiriro kiria mariraga athuri acio na atumia acio those heroes and heroines ni mariraga kiriro mena uchungu mamenya wira marutire na wira ucio marutire noguo mekirwo gutiri undu munene uri wekwo Kenya ukirita gwetha wiyathi ucio na ruo ruria maiguire na mbara ria mahurirwo riu ingiigua ngenete muno mangituika recognized tondu ona ithuĩ twonire na twagire guthoma ri tutigukihota guthomithia ciana cia ciana citu ĩni tondu nitukorwo twakiona mbere na kungikahinga ithuĩ no tugagicoka haha tugikungwira matunda na gukiona ati Mau Mau ni matuika andu a gutambulika kungiagirira you are welcome moka Mamwaro ndokaga ni ndo waku acio kawa karuruka ikio
toro mugukoro ugitongoria gikundi kiu niki kingiwika nie hakoina ne nyinaga nyebo nyebo sia patriotic nitoine nyinire moime na saitoti marehemu saitoti ne ahotete kundugamirira na twa twakoreto twabaniriria wega nigetha tu tindikane wega but unfortunately ne agikuire na ngoretwo ngina nyebo sia muthungutho sia wendo sia mathina na ne hede dera ku kwambiriria riu gukiria nyebo icio ngikiona mundu wa wendi mwega nyebo dina sio nyingi na nyebo njega sina mataro mega sia mithembe yo riu yothe patriotic songs na isi sia muthungutho na wabiria kuina mwaka uriku dabiria kuina 1989 ndari 19 years old niguo ndarekodi niguo ndaingirire studio rita riakwa ria mbere kwari November 11th niguo ndarekodire rwimbo rwakwa rwa mbere rwetagwo My Dear Joke na niwafumite muno ikuanite na nyimbo igenda ciari nyimbo ikumi na igiri na kuma hindi iyo nindacokire nginya track ingi ya keri no ni undu uria kwari no kora Kenya uhoro wa piracy nyimbo citu ni twathiaga kwendia tugakora ni ciendirio ni mikora mikora ni yendirie tugithii Naikuru guthii kwendia tugakora ni ciendirio tene kuria guothe turathii kuri tugakora ni cia piracytwo riu ngihana ta ngukua mahanini ni undu wa mathina niguo ndari na bata muno na ciana na family tondu tani ni ndimuhiire karugano my father akuire tene ndi munini maitu ni anderire na thina uguo ndaiguaga ingigia family yakwa ngie maitu na ngie baba ri ndonaga baba witu gutanga ningamuona riu uguo riu ngiamba ngiuga riu ngwamba gutiga uhoro waku ina nyambe thomithie ciana ciakwa ndimagurire handu riu guku muri guku ndimagurire na riu ciana ni thomithitie riu no nyambiririe kuina na nyimbo ndina cio nyingi hindi iyo niki gia kugucirie winini winini tondu wari thiini wa thakame yakwa na riu uri thakame-ini yakwa ni ndakenagio ni niira mainaga ta DK rugwiti wa Jeri wa homa wa maingi ya andu ta Johnny Dicho andu ta Demethio riu ni mangenagia muno twathiaga nao tukaina nao ta riu ni twathiaga tukaina nao ndaci-ini ndari a very good copywriter ndanyita rwimbo rwa Dicho ona gutiri mundu ungigira ati Dicho ti Dicho uraina ndanyita korwo ni ta rwa DK kana rwa rugwiti marwa ma party ndungiuga ti rugwiti ukuga ni rugwiti tondu ndahota gu copyright wega biu na riu nani ndagitunga nyimbo ciakwa ndambirie gutunga ndi primary ngiuka ngigitunga ni ngumwonetie nyimbo icio ni kuri imwe itanaina itanaini ni ndari na cioro mbere riu uguo riu no uini ni taranda ni kwaga twagire mbeca twaga mbeca riu ituika ni twahana ni twacoka ni twaikara nduma-ini tarenti ituika hana terora na tondu no nginya urikiria no nyuire na ndurikiia ri riu tuikiuga riu ri o uria ngai akibangite ndu ngirabu ya mundu ni njore riu tuikiuga o haria ngai agakinyaniria na tondu mahinda maria ho tutuire akuruta riu na miaka 50 ni wa 54 ndureta 54 September bado haria na miaka no tuhote kuina na hii ciana ciakwa uria ungihota kuoya kiria kiu bado no waine nyimboro icio thondekete no utuhutirie riu watwira ni My Dear Joke e My Dear Jokeria o jokeria na ningi utuhutirie rumwero wa Dicho kana rugweti yes riu rwa My Dear Jokeria roinagwo oi mwendwa siku itiga kunjira tutigane gitumi baba na mami ona one mahitanagia koguo kunjira tutigane ni maiti ya ona kwa ngai akorwo nie ni nguhitirie reke mwendwa njuge ni sorry gwita athuri atatu nawe ugite atumia moke maigue ciro yu itumenyage nu muhitia akorwo we ni wahitirie onawe no uge ni sorry akorwo we ni wahitirie onawe no uge ni sorry rwahanaga togu icio thibungo igiri naruo rwa Dicho ni twakinaga nyimbo nyingi cia Dicho ni hari rwimbo rwetagwo uthoni wa ndangwa tiwa mumbe witu wangi na ndume ndume wionere ikeno ni nyingi wikuire na ngoro undu uria nie wangenirie na iterigite kuona rwia rwetagwo nyau ndu rwakuagwo na mukwa na ni njega kuigirirwo ngwire no cia Johnny Dicho mugathe wa kuona akinyina meri mama nyimbo ciari njega muno nyimbo ciaku no wakwandikagira ni ndie ndekomposagira na ngeandikira
kwa nikiheo nikiheo hede yo wi muini ri icera ria ku aceraga na riu hede yo ndi muini ri ndaceraga na aini aria ngi tondu twa twanagithie ndaci na muri ta timo na mburu Joroge gari mukara restless ni athire ruraya kona ku California tugacera na andu ta dishu andu ta wa mube wao na aini agi aingi na waithaka boshe sio twakoragwo nao konta kamaru akino limi wa Meru ni twa mutwarire kuria kuria maua twathi gukina nyimbo cia aini ya ngi na nyimbo ile na nyimbo citu tokiume hau composition ile ya gukeniria hari acio wagweta no wari favorite kana wauga uyu ni ndorete a nyimbo ite cia na cross cia fata muno na cia ngenagia muno ri taruti nyimbo sa cia dicio cia ri njega muno Sami Muraya ti mona buru mundu ta uyu Kimani Thomas na aini age gitu na Johnny Demethi nyimbo ni ukaigwa ni mara kugucereria na wari atene cia mundu ta cia mundu ta wahomo wa maingi na rugwitu wa Jeri na na DK na kamaru siri nyimbo cia bata muno cia tumwa tuguciriri uinini no kaiguo kina rwimbo ru na feelings ya kuigua wina kiundu ureka kiega na undu urauga mwega na muthaka na gucoke thutha ni wakorwo kiuga ni mwakorwo muke afecto ni copyright no ugeria gutariria mwiroreri ni undu uriku wa kuhanikire riria wakoranire na rwimbo rwa kuwekito copyright ni kindu kia mbere ni nguririkana wega ndaina kaseti yakwa ya mbere twathire na muthuri ugwitwo Robert Gacheru akoretwo ina rwimbo rwitagwo Mumunya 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 uguo rwa rwimbo rwa Mumunya twathie na ikuru ri twakinya kuu ni twakorire ni nyimbo ciakwa ndicirite ndirathie ngionagio riu ni ni aria makiri na Gacheru na andu aria makiri uhoro wa nyimbo twathie twikora matukaini ciothe ni ciurite atia na ndaina kutita magana matano uhoro ucio ni wathire ukinjuraga ngoro muno ngiona tari wira wa tuhu ndaruta tubeca turia turahuthirite riu andu tingikioneka riu uhoro ucio ni wambire kunjokia na thutha muno nginya ngiona riu ni ta wira wa tuhu turaruta na twageria kurora mika tukurora mikira u wathie kwi MCSK MCSK riu nao ona matiri no hoti mangihota gwika tondu riu aici aria maraiga kana aria mareka uguo mari uguku within us riu wagithie gukuria producer nyimbo na ndirarutire guku kurathire atia mundu ucio wakwira ni ona need QA riu ndaduri no hoti kana makiria hau na nyimbo ndunendi atia riu ucio nokahota kuroka nigetha ukiurie kiu na ndu nakiona ona tigitire uhoro ucio riu ukiamboka na tawaga njuragira ngoro hau no gikira ngai muthenya mwa muthenya aikone ngarira rwimbo rwa kwa muthenya no gakinya ni wakorwo kigweta ni wainitie kwi moi na saitoti no utwire gacira kau wahotire gukorwo kimati kumakinyira na njira iri riu kira gatu mire tu hota gukinyira mundu ta saitoti na tuhote kuinira moi ri saitoti agiga campaign guku ri ni twathia tukamuinira ena ka function twathia na gita box gita turi anake maigana ona tukaina turwimbo turia twina tu twakumsifu tukahota kumwinira raisi wetu bamba wa taifa twakupongeza kama raisi wetu Kenya makamu wako Profesa Jaji Saitoti twamtambua kama makamu wako kwa hivyo twawatambua kama viongozi wetu KANU twakitambua kama chama chamani kamodho twamtambua kama katibu mkuu riu twina tunyamu tatu Saitoti akiigua ni turagucirĩria na ni turoka wega agikiona ni wega na tuinire muthe tukimwira riu tuhe mbeca tuhote kurekodi nyimbo iriku na nitwake rekodi ona gutuika twakire na mathina maingi twari na thu nyingi muno roku gacagacaini yo kuri andu matonaga monaga hii ta tuguteitheka muno agimatwitaga andu amativa na nitwainira Saitoti na Moi riu ni matuhuraga gi siasa na rira twathire kuona Moi ka Baraka ni twathire tugitungana na maundu ta macio tugitunywo nyimbo iria Saitoti atuwetu tukuwe tuthie tuinire Moi riu ndagika ya mwico riria twacokire kuona na Saitoti andu ni marite Moi ni arikitie kuinirwo na ikundi iria ciothe cia muinire ni cia muhe ni amahete kanyamu riu ithu tugicoka guka ri twinukire twikonote tutiga Saitoti ni watu iguirire tha agituheo kanyamu oro kani tukihota kuinukiria ciana migate riu hau niho Saitoti ni watumire tuhote kuinira Moi no tutiahotire gukiona na Moi wega tondu ni twahingagwo ni mahiga ma andu acio meuiru na acio nio twitaga ngati tondu icio ni ngati njuru muno iragiria we haria
uthi wone kanyamu na mundu ucio ringi akiri no tonga wake kana ni mundu mutongoria uthi ni mwandikira ni thirikari no agato hingisa tutikai gutaithika ini uragweta mu na haha turaria rugano rwaku kai mwarigana tukina nigetho tuike record na istibinya ni mwana siasa ri ndungihota kuina we wike no ginyo koro we na group either no compose soka woni ya mota guthi kuina nao ugu ndakona group ya nduta mugwanja twitaga ukatiko boys band na yetawo United Kano Tunes International Boys Band na riu ni ritwa riria saito ti onani ndanjo ritwa ya konjeta ukatiko kunja apa eni anjita ukatiko gitumi giaku kinene muno gya gukorwa ati urenda kuinana karindi ka andu andu thi uinye wi wika nikiriku ni tondu ndinyike ri ona indo iria ngire sdg gwacina sina sama no riria ngukua ana keri atatu na iritu eri hau gacagacaini ona matiru ndu mareka ni ndamakuria gitaranda kia uini na ni meko makiona kanyamu ii ni kwaga kwienda ii ni ri mwana thie uguo muthiite o kuinira mohoria the late George Saitoti kana mzee wa taifa mudu gwitwo Daniel Moi ni ha mwana thie muko wae no muthi kamwa keri mwana wito twana teithika tondu ni nguririkana tukire kodi nyimbo icio ri hindi yo kure kodi track imwe ya huthagira githi gitangiri 35 siasa ciari goro muno tondu irathi gutha guthitwo ri muri mutitari wici riu cia muthungu ati icio no nginya mwambe mweka practice nene ni getha rumbu ruingire wega riu ringi athia tunengere ta 70 ri tugathi tukahuthira ta 30 kana 40 ri tugaitigwo na ta 30 riu gakuru vuga kando ya kwa nigetha nao makiguo ni make na ri mundu akiona inya inya kana ithatu ithatu ri na riu ziakire oto tupeza tuwegega riu tugakiona mudenyo ucio ni kerua ningi riu saito titungiona ni nake ndatutiga moko matheri ni amenyaga andu ani andu akwa ni atuheya kanyamu ee ari mundu wa bata na thaici ndugu yaku na acio mwakirutithania acio ukatiko band ihana atia ti njuruo na hanini korwo no gucokererie maundu gutire ona gutire ukuete othe twi nao no tucokanirire na twambiririe na tuthii na mbere twathiaga ni mahinya magire u mundu agituka ne kugara na njira yake mundu agithii uguo mundu agathii akorwo guthii kuruta kibarwa kuria kuruta kuria kuruta no tungicokanirire tondu andu acio twamoya kuringana wendo wa mundu ati no nyine na ni urona biu no waine na ni mohota kuiguithania no tucokanire tungiona andu a wendi mwega mahota gutuhura njeki ni wakorwo kiuga rita rĩa mbere rĩrĩa mwathire mũtiahotire gũkorwo mũkĩinĩra President Moi. Yes. Nĩ hahakinyire mũkĩhota gũkorwo mũkĩmũinĩra. Tũtiahotire kũmũinĩra Life for Life. No nyĩmbo to nĩ twarekondete rĩ. Nĩ hĩndĩ ya siasa nĩ ciathiaga cikahũrwo kũndũ guo. Ciahũragwo na kũu ona korwo nĩ Rift Valley ikahũrwo kũrĩa kũngĩ tondũ rĩu caitũ tiwona twamũnengere mĩkwa ta 50 rĩ. Ndĩrĩa gũthiaga kĩnena na kũu. Cigeka campaign cia Kano uguo ni ciiguikanaga ona twathiĩ gwĩka campaign ona twathiĩ Naikuru no waiguaga makiuga ndiũharĩ wale vijana wale wa maiba tuire tuimbo tuzuri sana uguo rĩu gĩthemba rĩu kĩu no tũtiahotire gũkorwo twatũngana na Moi one on one twaranĩria ũguo rĩu tũranĩria na inyuĩ tondũ tũngĩatũnganire nake nĩ tũngĩahotire ithuĩ kwĩhoera kanyamũ na atũteithie tondũ Moi arĩ mũteithania mũno nĩ angĩatũteithia no tũtiahotire gũkorwo twonana nake macio mothe ũgereire rĩ ni ha music yana gukinyia nginawe ukauga ni ma digitia ni music die ngia na kinya haha ni tukiuge no ngumo iragwo ndeigana mwene I uhoro waku ina tondu wikuo thini tari wana siasa ari othe maruga ma gutwana mainira na kuri gukuinira ukona ni akena agwika wega ona koro hinde kuhota gukuhe kanyamu kanene ri no ni ukona ni appreciate na kauga ona ngihota gwika hika harambe no unjite tuke tumeke atia no hinde riu ritirira akinya ati hi no tu tondu waneka wanekira mundu kaundu no geka ati ati hi harambe ne gikinyire tutithi twakinya hau nanga na hi he gwikinya no uini riu no uteithie unginyitana na mundu wi na ngoro theri na mundu wi na wendo gondu ucio no teithike ee ni rwimbo ruri kuru urauga ni rwakorwo rukihurwo muno hindi ya campaign taru he rwimbo ndainire uhuru wetagwo rwakinya madanga tweraga andu aitu matigakinye madanga manyitirire uhuru wa Kenyatta 2012 na ni rwinagwo ni rwinirwo muno gutiri kundu rutainirwo nginya Murang'a na no na ithu turekondeire guku rwinirwo nginya Murang'a rukinwo nginya Naikuru rukinwo nginya kundu kungi na riwo na andu aingi ona ma aria asiasa majita madanga to twathi na marori tugithi ugwika siasa
rwimbo rwa madanga rwakinyira andu ukona andu nimokira makambire kuina wega biyo kaigua ruo tura na mundu e madanga to twamira matigakinye madanga madanga ni madanga ni kuwa ndwa taganirie tucagure uhundu tigakinye madanga ithuothe kwanja nyumba ya mumbi ruri ruru rwito guo turaria ma macagure uhuru atuturie kora cire yathi era go oina go atiriri mutigakinye madanga twameraga ihidari guno ngihigise kana ona nyumo akinjira oro kire oro uguo no rutagwo madanga no ni rwataririe wega ruriri runyitirire uhuru uguo turi twakiwaga andu akajia ndo mutigakinye madanga Murang'a itu mutigakinye madanga ona andu anyiri mutigakinye madanga kaundu ta kau uri twathiaga twakiongerera twakina kibungo ri tukongerera matura kana makaunti maria makoni riu ruriri rwitu riu Kiambu Nyandarua koni kutaramu kuria kwina gikuyu kiingi Kajiado kwina gikuyu kiingi uguo riu twakigweta matura macio mothe na thutha wa gukorwo riu ni winite nginya nyimbo cio cia campaign no urenderea kwandika na kwina riu muno ni mari turikwestaga ta riu lita campaign ino try nayo ri ni ndaini ri muthuri ugwitwo kibathi aruga magana PPK na niwe wa request re thondekera rwimbo rumwe ona gutuka ndakihitukire riu mundu angi request akonta maji uyu witu rari kuo mwecimu wa maji ona kana ndamuinire hindi ona ndamainagira na uhuru na niwe waruga magirira rwimbo ru ngamugira rukwa nda mbeca cigana ona akorwo ni ngiri 40 kana nengera tugathii tukarekondi tugoka tukamunengere mikwa riu agacamba caru kiamaini kia Jubilee riu nikio riu waigua nyimbo ni irahota guthii ona kundu kunene utari kuo no ithuĩ wĩra witware wa guthiũrũka muno gũkanjia andũ no kũngĩagĩire mũndũ ũkwenda tũthiĩ tũmũtware ona korwo no Murang'a nĩ tũkũmũtwara ĩni na tondũ mũrĩrori witũ ehaha no uge agũcipocera nyimbo tuge akũrutĩre nyimbo igĩrĩ kana ithatũ na thaa ici tũtirĩ mũcimu wa siasa rĩ nĩguo nĩkĩ kĩriko ũngĩmũharĩrĩria riu kĩhinda-inĩ gĩkĩ gĩtarĩ gĩa siasa tũtigo kĩna nyimbo irĩte kĩrĩ cia siasa nyimbo ndĩ nacio nĩ ngũmuonetie uguo riu magikorwo aikorwo hena mundu ungienda ri nyimbo ciho na ciita yari no wika practice na tuine kindu kega clean gitangi muconora kindu ati ona ngirugamira mbere ciake auge ni cio si rwombo ru ni rukwendia wega ni gucokia tukiguria mabuku maku ni tokorwo tukiona nyimbo inite 80s yes. na kuga fere na nduri wa record mundu angiko approach akwire umwenderie na umwenderie angiuka twarie wega rugari ajire ne kwenda rwimbo rũu rĩ na tũiguithanĩrie rĩ gũkĩa gũkĩmũnũhĩra kĩ no nyendie by the way tondũ ndĩna thĩna ũguo no nyendie nyĩmbo nĩgetha hote gwĩkũra harĩa ndĩ hote gũkinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩ mbere tũgĩkiuga nĩ kũrĩkĩrĩria rĩ mĩaka ĩtano nĩguo tũrore ka tũngĩkuona mĩaka ĩtano rĩu hakuma hatũrĩ rĩ ngai angĩteithia mbeca cioneke rĩ rĩngĩ no ngorwo ndĩna igweta-inĩ nĩ gũkĩra rĩu haha to rĩu ndikĩrĩ na igweta rĩu no ngorwo rĩngĩ ndĩna igweta rĩega kũringana rĩngĩ no nyone rwĩmbo no ngĩine rwĩmbo rũmwe rĩngĩ rũkĩhit na nĩ rwĩmbo rũhitaga rĩngĩ na mĩeri ĩrĩ rũkahit biũ no ũkona kanyamũ karĩa ũrona rĩu rĩngĩ mĩaka ĩtano no ngorwo ndĩna Prado na ndikĩndagĩa ngari ona baithikiri ndirĩ koguo nĩ wĩna matanya nĩ ũgũkorwo ũkĩruta rwĩmbo ndĩna matanya manene mũno na matanya ma mbere nĩ kuga ingĩkĩona mbia no hote kwĩrekondi hihi kũrĩ mũthikĩrĩria angĩgĩthikĩrĩria igana mũthuri ũcio rĩ no nyende kũigua nyĩmbo ciake no ndĩmũrekondi nyĩmbo ithano kana igĩrĩ rĩu matanya ta macio ũguo meho ĩĩ rĩu ũguo rĩu matanya ndĩnamo ta rora kamera ĩno ĩ warĩrie mwĩrorĩri na mũthikĩrĩria waku maybe noe ni ahukio ni nyimbo icio wagitutaririria kuma riria wakiini no ugere kindu murutire nyimbo igiri kindu murutire video igiri kana ne kindu mupromoti na njira ino kana iri niguo ta rora kamera no mwari ni kumuhoya namba ya thimu ringi kunyita we uratwirorera ugikorwo biu no uigue kana no ahutio ni uhoro ucio na no wende hihi kwirutira ni ndi tayari na no rute wiro ucio na undu itangi gucionara nyimbo iria ndinacio ni nyimbo njega cia mataro cia mathina cia wendo kuri patriot nginyo nicio cia siasa kuri mwana siasa hihi angienda no athondekagirwo rumbu mwira siasa igikinye no tuthondekage na turekondage bata no kuruiga hari a pending rukarumurwo hindi yo
no hoi hoi ari kwe mudu ri koro hino akoro akiguwa no ni ahutio ni uhoro ucio na namba yakwa ya thimu ni 0723 788118 na gwito ni guku githiria to ni kuo gwakwa gwakwa ni guku muci ni kuo ndi na family yakwa na ndikiri mu Kenya na ndikiri muthuri eh hana bani watengera muno tamishokere wega ta kifugo mugwaja igire ithatu mugwaja inyanya inyanya imwe imwe inyanya 0723 788118 iyo ni Safaricom mudu angekiuga akugurira gacukari ri twangikuruta ri ya mudu angekiuga ni mudu angeiwa no aikie gacukari ri ritwa ri kuma riumaga Peter Mungai kana Peter Njoroge Mungai Peter Mungai ne denisha kusha ukinyaniria na umere mudu ngikienda gukorwa agigwenda ku ngeda ine siakwa sia ukinyaniria ona gutuka riu by now dirina thimu ya ino touch ino riwa android nira koriwo ya thuka riu dina kamungurio na ungienda riu kona na rwiboro wakwa kana nyimbo iria nyinete nginya riu ruru wa mau mau uguthi thini wa YouTube usearch wagatei kana Peter Njoroge Mungai wagatei ni ukurwona na ni siku maciothe ni siku ma rwiboro nyimbo iria nyinete hau tondu hena nyimbo ta ithatu nguinya na heru ngidira really kodera koretwo ndekira rwa orwa Kenya rwa bururi bururi uyu ni mwaga tondu wina maundu maingi muno wina kundu ku hoteli na kina no rutumite no ngurwikira ni uguciona hau YouTube ine yo eh tukirikiriria ndumiriri yaku ya mwisho ege shuja wa mau mau eh ni kire ingihoya ni hoye thirikari kana mudu wothe wawe ndi mwaga uwe andu acio ni marutire wira wa kurwira wiyathi mamaririkana mahinda ni maya tondu tukiambiriria wira uyu kuma kibaki aridis akana the section 913 ya kuwa mau mau ni terrorist twari na thuri hakuhi ngirinya aria originally mari jera kana ma marutire wira ucio kana mari mutitu no riu thaici ona kungiethwo aria meho memory limatila memory ni undu wokuru aria maiko meho na ringo na matigikinya athuri 500 na atumia ingihoya thirikari matanathira thirikari we thirikari utongoretio ni muheshimiwa Ruto na gacagua ririkanai andu aya nigetha na inyuĩ mwĩgwatĩre kĩrathimo ona bũrũri ũyũ witũ wĩgwatĩre kĩrathimo tondũ kĩrumi kĩrĩa tũgũkorwo twĩ nakĩo kĩnene kĩragwo ũkarega nyina no ũkuaga kuaga onaguo bũrũri wa Kenya waciarirwo nĩ mau mau na mwaregana na mau mau ona inyuĩ mũmenye no mũkũnyitwo nĩ kĩrumi no mũgũkua ũguo noguo ingĩmera nĩ thengiũ mũno nĩ gwĩtĩkĩra gũkorwo ũkĩaranĩria na ithuĩ na gũkorwo ũgĩtũnyita ũgeni nĩ twakena mũno na ningĩ no hoe mwĩroreri mũguthũke harĩa thĩinĩ wa YouTube channel ya mũthuri ũyũ twĩnake mũgeni witũ wa ũmũthĩ mũkorwo mũkĩhinda subscribe button ona ningĩ mwĩrorere nyĩmbo iria akoretwo akĩruta kũu na koguo hangĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere rĩa gũkorwo ũkĩrorera Kate Infinity wandũ wa Mwangi Empire TV no ũkorwo ũgĩthiĩ ona kũrĩ channels ya ũkorwo ũgĩsubscribe ma support ũngĩkorwo wĩna kĩũria ũribe na comment no ũtwandĩkĩre hau comment section na mũndũ ũngĩkĩenda gũkorwo akĩaranĩria na ithuĩ no akorwo agĩtwandĩkĩra message ya WhatsApp na mbeo tũheanĩte hau thengiũ mũno tuonane rĩngĩ in the next video yes ona niĩ ngĩtiriha ngakiuga nĩ ngatho gũkorwo akĩnyania na ithuĩ nginya mũthia wa video ĩno na kamũira ũkiumĩrĩte hau thĩ o hau ũreraga video ĩno subscribe na ngai wa mwoya kũrathima na director waitũ wa mũthenya ũmũthĩ egwĩtagwo Wandua wa Mwangi twirikane ande kina tuguka haha na mutumia e haha eh matambure matambure na mungai duguka haha de ke oke kapu kuja hapa kuja ni hapa mkiwa na arubi uroke haha maito ndoga mbe thini wa uroke haha simameni hapa unaitwa nani Njoro na wewe unaitwa nani naitwa Alvin karibu sana mam. Asanti sana. Nidakena muno ni undu wa inyu guka. Na ngwiciria wira uyu ri ni muharirie ni Ngai. Tondu kuma hindira yothe ithamu Ngai kana muthuri wakwa Njoroge ambiririe kuina. Ndiri ndaigua mundu ungi ukite kumuhoji. Na ni njuma undu mothe ni mekwagirira ni undu wa Ngai. Amen. Ngai wa mwoya murathime na mwike wega. Amen. Amen. Uku ni kuo gwitu. Na kihumo ni Murang'a. Mhm. Ni gukutiwe ukagusaria. Niguo.
na no ndimuria hau kabere ndutaga wira wa thoko wa guku ngiseriani korago ngiendia indo cia nyanya maembe masungwa itungu indo ta icio nigetha tugakiona kindu gia kuria nake ithaa mungai na akirutaga wira uria akirutaga tugagiteithania niguo niguo Ndi toka kiwa tu teki te, ni wushera wuku na wuyi tu yero kamu wega, nde wamu ya muradi le. Na nyu muradi mu muno le gai nore ohe anda ga hinyosu na ogyo suwa ma oduta maya, a muradi me muno. Ameni. Na muke wega. Ameni ameni. Na hari ambure di aga muwa teka na muke de kama kiria. Ameni ameni. Na de gi muno ma hida mega. Na nyu ita wu. Ndi to ne to wuka. Kane ka mujoro aka ne ko duwe to na aka ne ka mudonua. Ako. Eni. Sante. Ni hakire na tungi tutatu twa mungai. Amen. Sante sana.